Osho Samido mena Joyce wa mama na Joyce wa mama nera igona ke ni arara karakona tago kabeine rwiboro tu ainoke. Kore adonyo. Aine rumwe ainoke. Rumwe tu roro. Itogi agioka ri tumutuge. Kana ko thina wake ni nda. Tumutuge no mutu akabagara. Ari wega omepa. Rebero wega muno metambo-ini akamemeka ukamwe gitugithi na mbere na gucenjamuka ni ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Tom. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Waigua Samido akĩina ũguo rĩu nyĩmbo icio agakorwo agĩcinĩra kũrĩa ndũnyũ ya nyama ya Ndereti. Na ni this coming Friday. Na nĩarendaga tũmwĩte na ihenya atanaira ndũĩ gĩtũraga Australia. Ararĩ Australia. Ararĩ out of the country. Rĩu he tũratũ na inaga ũtukũ. Irato imwe iria akehirwo ni macambiki. Akorwo ni gũtigũkĩgũra. Acia kũrĩa Australia. Itironeka wega stage. Kĩratũ gĩkorera he nguo ngĩkĩroka igaterĩrĩ. He gakuo kau nĩ gakũrĩra. O hĩndĩ kĩona ta gatopu gaka gakũrĩra. Itakorwo he handũ ngũkĩmanga manga ũguo ngĩmakĩra. Wekĩra rĩu coka wage kuonwo. Yani ũkore mũthenya nĩ wathira. Rĩu ndiũĩ kana akaina na kĩratũ kĩmwe thaa thita. Acoke ina na kĩngĩ thaa mũgwanja. Tondũ ainaga ũtukũ rĩu nguo icio aragũrire rũraya rĩ. Nĩgetha cioneke rĩu mũthenya. Cioneke mũthenya. Ona angĩkĩroka oke thina acarambie kũina. Tugakorwo na Samido mũthenya wa Friday Ngai nĩegũtũkinyanĩria ndũnyũ ya nyama kũrĩa Ndereti. Ndũnyũ thĩiniĩ kũu nyama-inĩ. Rĩu tugakorwo twĩ kũu na cũhĩ wa magi. No rita rĩrĩ tũtiroka nĩ ũndũ ũngĩ. Tũroka kũrĩa peke yake. Kukura. Eating is our hobby. Eating is now what is trending. Yes. Tuambe turuge cabaci cia mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Na no iguo ni fortified multi-purpose baking wheat flour. Tucoke turuge kĩndũ gĩgwĩtwo mandathi. Thambutha. Rĩu acio ndiũĩ kana makenda cia tũminji tondũ matũraga na nyama. Macenjie. Cai, gũtirĩ cai. Naivasha nĩ twarugire cai. Gũkũ nĩ gwa thubu. Gũkũ nĩ thubu na cabaci. Thubu na mandathi. Thubu na thambutha. Yes. Twahinga chapter yo. Rĩu tũingĩre ngima-inĩ. Rĩu hau nĩho horo rĩ. Gakima gatũ matumbo. Oi Ngai. Nditarĩ na nĩ ngathonga. Ngima. Please ndekwo thonge ngima. Yes. Tondũ Naikuru he mũndũ wathongire. Naivasha. Naivasha sorry. No wathongire Naivasha. Nĩ chef ũrĩa warĩ kuo. No engineer tasi arĩ hawe. Arĩ wa kũhũ serve. Na kaya gĩthire ira acava gĩta irarugwo. Tugathongerwo ngima rĩu mbucĩrĩ icio ciothe ikoragwo kũu tũrenda rĩrĩa marugĩra andũ nyama makamarugĩra ngima ya mũtu wa kabagara ũrĩa ũrendaga cabaci akarugĩrwo na mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Matũra macio marigicĩirie Kikuyu, Ngong, Dago, sasa pale Gando, Seti, Kawangware, Riscos, Waithaka, hega taurĩgetagwo Waithaka. Ona Renana nĩ kũrĩ. Ona Kile. Kile no matũra marĩa marigicĩirie. Matũra marĩa marigicĩirie. Yes. Ũguo ti haraihu. Na bypass yo ndiũĩ thiĩ kaumĩrĩra kũ. Southern. Yes. Mwaũra wa hideout. Agoka. Agoka nĩgetha akĩone nginya mũtu wa gũgathi kũrĩa kwake. We ũrenda go stock mũtu ũyũ nĩ ũgoka tondũ ũkenderio nginya na bei njega. We ũkeyumĩria nĩ tũgagũtuga na tũrĩanĩre na tũruge hamwe. Nĩ mũthenya wa Friday. Maũndũ magagĩkorwo me sawa sawa. Ucemanie na niĩ Baby Top. Yes. Mwenyewe. Nanie, no na igũrũ. Baba. Andũ Ndereti ndũrĩ wathiĩ thoko ya nyama. Ndathiĩ. Nĩ kũigua njiguaga. Ha nĩho. Ũkũmenya ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Waigua Friday no. Twĩna Baby Tops. Kũrĩa ndũnyũ ya nyama. Gathe gaku gahota gũgĩkorwo o kahurũkĩte. Koguo wahota gũkorwo we squad yaku ĩgĩthiĩ wega. No ndũrĩra kũigua ũhoro wako na Maria. Na Maria ndimaiguĩte. Koguo ndĩreciria you're still safe. Somehow. Mother ukamenyithio ni Frisco Africa. Thika Groove Chania Phase 2. 8th acre ni 2.95 million. Quarter acre ni 5.8 million. Half acre ni 10.2 million. Tohorere thibo 0711 082 307.
Fisco Africa, Thika Group Chania, where serenity meets luxury. Mwira Wakiri agogioka nigetha tukorwo tukinoro ki watho ni wega gukwira ati Finals Properties ni marakwenderia mugunda angikorwo ni ukoretwo ugetha kundu prime ungirima kana wakire family yaku mucii riu ndugathinike ringi tiga kwigia nitugukubanga we ukwigia na guthie kuu wone mugunda ucio wike due diligence yaku na ukorwo githura hari urenda broti yaku kana ikewe mwe guthu ukwenda kugura mwena wa girigiri kambuni jorwa mareto Finals Property marakwenderia 8th acre plot na ongeda ginya acre mwe ni ukwenderio wona wagura Gilgil Breeze phase 5 kuni kuga ni medete phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 wako phase 5 how hakuna way bridge wigerera farafara ya Ebur 50 by 100 already 250,000 no wekire deposit ya girigana rimwe ria 50 ucoke umagario na mburi ngima ninge we urare ciothe hamwe ukenderio na discount ya 230,000 ukahota ito yaku no kaumagario na mburi ngima kwena mai kwena thitima na ni kundu secure hura namba eno 0709 504 0709 504 kana macerera office-ini ciao ta kihunguro mekuo haria CNM Center first floor hau ni ndihoe room 16 yes na kuru ni wako menya na ikuru magikoragwo haria Bell House Kenyatta Avenue kong'ethanira na Nyayo Gardens room 2 and 3 yes kau ndeko we muno kuno rakomenya kou ona ndirakigua aiko kwina mburi ri yes yende nguthie mburi me na maundu maku magagoka wega marauga Finals Properties validating your dreams. Turakwira family ni kujengana. Ndio kana niwigwete uguo. Nĩnjiguĩte ũkĩnjĩra ndeto ici no kanjĩra atĩrĩrĩ. Family ni kusimama na wewe mpaka mwisho. Na hii ni family bank. Hawa ndio wanakujenga actually. Wathiĩ kũu ũkamera mathĩna maku magakujenga. Oh yes. Na wewe gũtirĩ mũndũ ũtendete kũjengwo. Gũtirĩ mũndũ ũtendete kũjengwo, what do you mean? Tarĩu niĩ ngũgĩkũhũrĩire ũnijenge. Wakora ndĩ mũtĩnja. Ndakora akakwanyu gũtiraire thitima. Gũtiraire wega, gũtiraire sitima. Rĩu waingĩra kũu ũgaheo mbeca cia gũkomberwo. Ugakomberwo mbeca riu tuge ndenda kugura matatu no gukomberwo bia tuge ndenda kuiga car wash ugukomberwo mbeca tuge ndenda o mbeca cia gutwara mwana thukuru ugakomberwo mbeca cia kuracia he ucio ni gwika harambe he murigo uhatite kuria mabatha cia biashara mutumia no eti biashara yes mutumia waku ibange eni wedie higo Ruwagira kuhura thimu eno 0703 095 445 0703 095 445 na ugakorwo uwe wa guteithika Family Bank irugurwa Central Bank of Kenya heshia super draw. Yes, super draw ni huthu muno guthaka na super draw urehotanira nayo hau na kira batara gwika no kuhinya *675 hash. Yes, *675 hash ucoke ucagure super draw oguo tu ucoke urumirira makinya ukirikio guo urehotanira hau instantly. Ni ndirarirwo ngugithie ni atumia na ikaria kundu gwitagwo muna kia waroga ni muna we menya ni muna kia waroga muno atumia marari akenue ndirathiete ruracio rwa he muthuri no ha town ha koja koja ni ndimiui he muthuri wetagwo Maina wa Roast House Roast House ni ndikuwi Maina ni ndimiui Roast House na nona ni hari hangi hetagwo Bracelet no ni ho turaga cikirugamaga nicio ci hau karaini-ini kau yes riu ni ari brother yahurukire the late brother yes na riu ni turagithia gukiraciria mutumia wake tondu akiriho ari okuo turagithii kundu kuretwo muna kia waroga riu kou ndiramba ndiracemania na mother in law wa Njogu wa Wacira nyina wa Wanjikũ wake na twathiĩte kou ningi tene riria njiriga guthi kuraciria muiritu uriku ucio gwitwo Wanjikũ wa Njogu wa Wacira mwarimu Mbũgua riu ndirerwo ngugeithie ni aria marari kou arodi marumite Limuru ndio yo ni Limuru right iyo ni Kiambu
Rodi ndirona riu ona ni arathie uguo ta arenda guthi na kamukwanjo DJ ngeithi nyingi cia gicecenga kuma itura riu ria muna reke njoe mwaki uyu ndiciamukire thengio muno ndagaithika muno na ndiraheo nginya ucuru undehere ndingĩgĩtuĩka atĩ ndĩrĩgĩthiaga ngĩgwethagira irio no to nĩ mũtungi mũgima ndĩraheirwo nĩ mũtumia wa Maina wa Roast House nĩ ngũkũgaĩra gĩbũyũ thengio ciana ciaku na githĩ itikĩrĩ o kũrĩa ciana ciakwa cirĩ o kuo nĩ ma boys na nĩ mendete cũrũ mũno wewe baba ma boys ndaheo mũtungi mũgima wa cũrũ nĩ ndacokia ngatho mũno ngeithi icio no nginya ingĩkinyirie nĩ ndaciamũkĩra na ndĩkwenda rĩrĩ mũngĩgacoka kuo ũmere no tũcokire na Njogu wa Cira agĩthiĩ kũracĩria ndĩũ twathiĩte kuga no Njogu ĩikarithagia ũguo tarĩ kũracia twaracire no ndiũĩ akeriganithĩrĩria tũngĩgathiĩ kuo tondũ nĩ tũgathiĩ nĩ ũndũ wa Njiko wa Mbũgu wa Njogu wa Cira rĩ nĩ ngaigua nĩ wamũkĩrire ngeithi rĩkũ ũkamena ndamũkĩrire ngeithi mũno thima rũracio rũtĩthiraga rũtĩthiraga nĩ ũmwe ũtatĩra ithe wa Maina wa Roast House nona ithe wa Maina wa Roast House ucio muthuri ucio urabangite gugithii kuraciria murio wake ena miaka igana rimwe remwe 101 years ina nera njira tiriri kaire tuwe ruho kwanyu niko wewe ruho guo kwanyu niko nawe akimwega murahe tumite gibibiri nyandaro ati wiga witagwo ate we ruho guo na muraje tago akirumba baba wito riu ndaigua guoko kuu kuhia na thahabu 101 years na arathece cabaci cia mutu arahanda maka na kamukimo uguo na tuge ucio na kokinyagia ko ndaumite na rimwe riu ngicoka uguo haria a Mang'ũrio maikarite Professor Mang'ũrio na engineer Gacari araigateta mutumia uria ndiracoka onjerire weta gwaja weru ho kaya mwe miaka mĩingĩ ĩtarĩ ya kũnyamarĩka athiĩ na thayũ akare na thayũ ũcio akĩnjĩra mũtumia wake nĩ arega kũhurũka kũrathaka ndanyitithania na yaku mbwa seeds zero Maina wa Roast House agĩithio mũno thaa ithano tũkĩtie ndagĩka 35 nĩ tũracokereina Wakiri mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County kũgerera rũhonge rwa mĩgũnda mĩako tabarĩra na mũthubarĩ manyitanĩire na rũhonge rwa mĩgũnda National Land Commission nĩ magakorwo na land clinic sub county ciothe 12 nĩguo gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ya kũharĩrĩria na kũhĩtũkĩrio mĩako ũgai na ũheani wa ng'ũndũ marĩhi ma tĩri mĩgũnda ya mũingĩ macira na ng'ũndũ na maũndũ matiganĩte megiĩ ng'ũndũ mũbango ũyũ nĩ wa kũrehe ũtungata kũrĩ mũingĩ ũtungata ũyũ ũtabarĩrie kũrehwo o wadi kwambĩrĩria Juja sub county o mũthenya kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ Jumatatũ tarĩki 25 nĩ Juja Township Ward ACC Grounds kerĩ tarĩki 23 nĩ Karimoni Juja Farm ofici-inĩ ya Cibũ gatatũ tarĩki 27 nĩ Wĩteithia Nyasava Chiefs Camp na kana tarĩki 28 nĩ Murera ACC Office Toll na gatano tarĩki 29 nĩ Theta ACC Office Kibo. Alright. Nona ingĩkĩona gabeca no ngĩikĩrie mũthuri ũcio gwĩtwo Mzee Ihũmba. 101 years. Oh God, Ngai nĩ atũkinyĩrie mĩaka ta ĩyo Ngai. Kũu nĩ kũrathimwo kũnene mũno. Koguo gũkũ ũgakũgeithia wega nĩ kũrahutirie mũthuri ũcio wa mĩaka igana rĩa kĩndũ. Gũkũ nĩ guoko. Atĩrĩrĩ. Hey, maũndũ nĩ super draw. Maũndũ nĩ super draw. Eko nĩkuo maũndũ magĩrĩire. Na nĩ kũhinya star 675 hash. Ũcoke ũcagũre super draw. Ũcoke ũrũmĩrĩre makinya. O ũguo tu. Hatirĩ maũndũ maingĩ. Hihinya star 675 hash. Ũcoke ũcagũre super draw. Super draw. Maũndũ maku makorwo me sawa. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria goko Kenya na kũraya na Kenya. Nĩ tũgũtambũra team register ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ
na no tugukorwo tukinoroke watho ni Wakiri ni turenda gutambura aria nini me mitambo-ini itagwo ya Facebook. Unajua huo mtambo inaitwa iria live. Here live on Facebook. Yes, let's go there. Tuingire hau tukona mundu ta Elizabeth Evelyn Wairimo, Elizabeth Kangethe, Mea ekuria gwetagwo kundu gwetagwo London. Aratu watch live ekuria London. Nyumba itu ya mubi ndirakwira ikoragwo top. Ndona engineer Tash ekuria Naivasha araiga mitambo-ini acio ni aria me live. Roger Wanyama araiga very well represented Starehe Butchery Karatina, na ukipika ugali Kavagara akorwe Karatina ni agure ka ABC stores hamuiga thia hamuiga niwe mwendia wa mutu ucio wa Kavagara na wa Joy Millers. Igira hau woe mutu George Vicky no rihe Wairimo akago Rax Kajim Samuel Kigamba mwene gararigana ni top ex-guard security tukamacokeria ngatho ni matugiteire muno especially nie ni undu wa hari hagu Sarafina Kenya Jui wa Darugo Ward, Gigi Recho, Sky Eunice Githurai, Sharo Wainaina, Solomon Jero, Prince Ruben Wanjiko wa Boguo ni atuigua ni aigua twari na mamu wao no njikerie thimu yake nigetha tukimuikio wa gato at least wahota gutumira Wanjiko igete ndaheo ni muthuri wakwa nguikirie kanithie muthuri Washira wa Sarvid Kiambu Road na munyua wa duka hari supermarket hari Jackie ya machinery mudo wetwo Kamau wa Sokohuru. Yes, Kirago Gure Doha, Peter wa Goigwa, Mere wa Maitha, acio nange aige ni tugukorwo tukimatambura ona we utarahota gututhikiriria ni undu wa itumi ngurani. Thank you so much. Muthenya wa muthi twina Wakiri Mburu wa Machua haha. Harrison Wakiri Harrison Kenya Jui ni anyitwo kidogo hari igoti-ini ria Milimani Court na hari agwikorera ni agutwikororera aratwira mbere ya jaji wetagwo Chigiti kuria High Court Open Court. Koguo ndireciria nake Wakiri Mburu wa Machua tondu ni akinyire ni aguthie na mbere na kurora maria makoretwo mekuo maria makoretwo magikunuka nigetha tunorwo ki watho tugakimenya atiriri ni tuende light ama ni tukae left ama ni light na left ama ni zote. Karibu sana Wakiri, good morning. Good morning to you. Ni ndakena ni kumukora. Yes. Gukora andu athaka ni ndona mwina kadai hau igwetwo chef Gathema mwenyewe. Ni muraruta wira mwega. Thank you. Na ngakenio ni uria ukoragwo we smart. Ndona ni tugaga atumia ni nguo. Thank you. Na kumenyaga nguo ya gwikirwo kahinda kariku. Ni urakora mwiri turira tau kwina riua to mwiri akirete nguo ta mukurino. Riria kwagia heho ni ngerera gwikira bikini. So ni gwikira nguo na gwikira nguo to tugaga aluli ni kuona tuonaga. Yes. Kira tumone twina lot of ni gurikana diokina madin ndegwira mukiaria debate ya single mothers. Yes. Atumia mwone airetu mwone maraga nduri ni kurega kwi brand na branding ya mutumia ni gacuire kega akamenya guthie manicure agathie pedicure ino agekiraga kuo kega kiratu kega nigetha ngonikana te gwitwo chef ya kuona ikauna ritho ikoina ritho riu ungikorwo tagiikarite wega athuri na utuga ni kibeti koguo ona chef ona ngetinda agithamba tindage ino na kanyamu na t-shirt ya Hamis Hadahama iramenya lebo ukamenya ni gute koguo ni ndona ni wikarite wega. Thank you. Ndiahotire guka on mande ni ngurikana ndakwirire ni ndafikire apology ndari Mombatha. Yes. Ndarithiete kawira ndari nako na ni ngiagikira wira ona ni nyenda gukiumagaranga ithu ti akiugire mugikoya igota ria oigana okay no nyina oikuruga wega na ni wega ni twenda kwira andu aria maturikagiriria kumagara yes tondu nere uimagara wona ngakinya mundu ni ongagirira miaka koguo ni wega ni uru muno ciarirwo haria Gitombo uri hau Gitombo primary ucoke uri thukuru hau secondary uri college hau uhikanie hau urute wira ona waku wali kwagaikana gwa shaitani uko igathio na niki nigeto koguo ni wega ni njiraga andu kumagaranga ona guthie nja ya bururi twina problem mbatu kiraria athuri ya Gikuyu tondu athuri ya Gikuyu aingi moi kuiga mbeca bengi makiuga mekwenda gutigira ciana ciao na ringi kinya muthuri arahuruka ona indo icio atatwikite ngingo ukaigwa ni ciathira ko twiraga andu makoimagaranga magathi makeyonera tondu ni ukuona andu aria ngiuria mekaga. Thank you very much. Karibu. Na ni njui ni muraruta wira mwega muno ndindaga tukira andu Hosea aratutara Hosea 4:6 andu akomekaga atia moraga ni kwaga umenyo nake mundu ngula kuri yugaga atia if you think education is expensive try ignorance utiri kindu kigoro
Wakiri Mburu Torimu ni juu ni arataku andu a family mathukiti indo ciao cia family ndu wa gwika atia wa kurigo nake Wakiri agatwira ignorance of the law is not a defense nda kuria bururi utu na mawatho makiria ma 600 and it doesn't matter kana wathire law school kana ndwathire no wagirwo korwo kimenya mawatho macio koguo ni mwikaga wega muno kameme management nawe specifically ni gukorwo ki host program ino nigetha andu aitu mamenye tondu twina maundu maingi muno marahingica andu aitu na ni tukwenda twire andu aitu makamuhoyagira muno nigetha maige kameme wega makuheo miaka mingi waramirio mihaka ta muthuri wetagwo Jabesu ndiganiro Jabesu acenjirio kinya ritwa na ningi ukiage uru ugitara andu wage uru ta ndutura na ugie ugita nyamu ya thi ndikaniro gutiri kindu ki ugita nyamu ya thi. Thank you very much. God bless you. Karibu sana wakili. Ona we ni tukenaga muno na tugatika muno ire woka haha ona muthuri watutumire Wakiri uria wokire gukunyitirira wakahu wabugwa ni mulata wakwa mundu mwega tukona nake kuria Ruiru ona hamwe na Wakiri Harrison yakutithia kidogo igoti-ini koguo ni tuguthii na mbere o haria rikorerera no na ngiaga gukorerera no agakorwo na ithu Jumatatu yukite ni tondu ni twitikitie ni tugakorwo twikuo. In fact it will be a new month and we believe tutakuweko. Ni tukwenda kurora maundu maria makoretwo mekuo na ni turamairirie muno uhoro wa El Nino na makiria ithu twaragia ruthiomi ruru ni turi kiundu kiu gia kumairiria ni turi amairiria muno turi andu agutengera the last minute ndi umwe wao nie ndi muthoni ndi umwe wa andu aria mekokotaga na ni ndiramenya ni ngukora jamu kia Burodi ngai matabara aria akwa you know turi andu akukimairiria no ni wega tuambe turore uhoro wa El Nino ni turerwo ni guka na ni mweri uyu October, right? Twifangite atia hihi national government, county government ona ithue enyewe twifangite atia cigie El Nino rains. Ni kiuria kega na njuge bururi uyu ni tukoragwo na a lot of challenges tondu twambagiriria gutiki makinya riria thina woka ni tui ni andu a meteorological department na to guku Kenya ni ratuika kinya the national ones ni maliga ni gukorwo na El Nino ni mbura nene na mbura ino yonekaga riria usually in the normal circumstances gukoragwo gukiheha na kuhiuha no ni guratuika for several years gukoretwo gwikuhiu muno kuria iria-ini koguo na kutuikaga kungihiuha muno niguo mbura andu na mekita science niguo mwigaga nikio mbura ya El Nino yonekaga ni juu no uririkana ndio gucia wa kirioka ile tukani 1997 niguo twirega mbura teyo na mbura ni yekire maundu maingi muno ni yoragiria andu aingi muno ni juu ni yoragire nyamu citu ni athukirie indo our farms koguo njuge twina a lot of challenge ni tukoragwo na organization disaster management no riu andu acio ngimuria tari urie kuria makoragwo andu matiui ungimuria uria mareka rimwe kuigwa makiuga matiri na budget na tariu no igwa kuma hindi yo tutirega gukorwo na issue ya disaster koguo ni tukwenda kumuria maikare makiaragirio ona inyu mukamariria na rira twagire na 48 government or tukire na 48 government 47 counties na national government ona oni gukwendwo every county tondu every county ni challenges ira makoragwo na tawugiri kuria Murang'a ni gukoragwo na side na njira nene muno koguo mundu gwitwo fellow landed Fred Rogwa Kang'ata the governor no nginya maikare na timu yake mambirie kuona na mekorwo ona kwira andu mehere kuwire maine kuria gukorwo na landslides we kundu tari kuria Kisumu ni uiguaga uhoro wa njui gukorwo igikuwa andu this is a time tigweterera mbura ino yure nigetha andu mambiririe gukua andu acio mambiririe kwaririo nigetha mathame kuu koguo twina a lot of challenges na challenges ici to sina national government na riu tau ni kuigua na njo no tugukeria ni uraigua riu no tari guku gitu Mount Kenya no kuigua no njokanirio cirathie na mbere na riria ukaigua kwina inegeni umenye gutiri wira urarutwo koguo andu atondu ni matuho njugaga andu uria mahoyaga kura uguo amona makihoya kura makiuga mageka na ni maheirwo opportunity ni wanjiku ni mekwenda mahote kuruta wira ucio koguo horo wa El Nino no rimwe ni nyendaga rimwe tukarora hotari opportunities thini wa bureno na njuge kindu kimwe ni uhoro wa mai tuko tuna mai maingi muno and the bigger question tungiroria wa Kirumba, are we prepared nigetha twike serious water harvesting ni ngwirite na ngacokera na tukera andu aria maraturikiriria ungiri kuruta Rwanda is a serious policy ya water harvesting water storage na water recycling ungiri kundu gwitagwo Egypt
Egypt is virtually a desert. Makoragwo na rũĩ rumwe tu rũĩ rwĩtagwo River Nile. Andũ acio marakũria irio ciao cia kũrĩa na cia export cia kwendia mabũrũri ma nanja. Israel is even worse. It's a desert na matirĩ marahota na makũragia irio ciao na makahota gukorwo makenderia andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ tũkwenda tũrore opportunity thĩinĩ wa mbura ĩno. Tũkuona atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũraga andũ. Korwo no twĩtĩkĩre na ithuĩ twĩ professionals, tuge andũ arĩa mwĩ media, tũkorwo makanitha-inĩ, nĩ tũkwenda tuge ũhoro wa thirikari ĩika. Tũtige kuga no wa national government na county government, all of us twĩ na itemi rĩa gũtema. Na he kaundu ngwendaga kugweta hau horo wa mai ni ndiurukite muno ni ngwirite ngoretwo ndi mundu wa rutiria na horo na mundu wa environment tau ngiri kuria NYS kwina matinga twitaga excavators matinga macio nimo malimaga menjaga water pans ungiri kuria kwa ministry ya infrastructure ungiri ministry ya kuria ya mutumia Maira Veroland Fred witagwo Alice Wahome kuria kwa mai ungiri urie gugu kwa KDF urie mena matinga macio maingĩ mũno harĩa andũ metagwo the National Water Harvesting Authority me haha industrial area korwo andũ acio no macokanĩrĩrio nĩgetha mahote gũkorwo tũkĩhota kwenja maĩ Wakiri no tũhote gũtwara bũrũri na mbere mũno na nĩ njugaga the smart farmers ũrĩa mekaga Wakiri matirĩ maga rĩrĩa kũroira mbura what they do they harvest water tondũ rĩrĩa twari kũhanda rĩrĩa kwĩra wo hande chef na ke hande na ni hande what happens irio ciothe tugustwara kuria tugucemania thoko irio na twina ki koguo the smart farmers moyaga maharvestaga mai makalima riria kwarite hindi o makoragwo na demand nene muno tugithoma economics kindu twathomithagia getagwo the law of supply and demand ati riria supply nene muno demand ikaga atia ni kunyihanyihaga koguo ni tukwenda tukorwo twikitu twitaga intentional and strategic farmers. Very good, thank you. Nĩ ndĩreroragira ngathĩti ya ira na nĩ njona we nĩ ũramĩthomire ngathĩti ya Nation, the Nation newspaper, Sunday Nation yesterday. Nĩ njũĩ we nĩ ũramĩthomire ona ngathĩti ya Standard ya mũthenya wa ira na actually the headline was Fall from Grace. Ũgakora atĩ kũrĩ na bara thĩinĩ wa ahuruti wĩra gĩtarũ kĩa mwena wa Mount Kenya thĩinĩ wa thirikari ta mheshimiwa CS Alice Wahome, Mr. Justin Muturi na angĩ maigana ũna maragwetetwo hau the infighting government wars. Andũ acio gũkorwo atĩ kuga tuĩka nĩ maratindĩkwo mũno kana kwĩna bara na oho kona ona kũrĩa kwa maĩ gũkĩrĩ ona gacagaca nĩ ũndũ wa CEO ũrĩa ũrarũgamirio wĩra Thoita, engineer Thoita wa kũrĩa Athi Water. What's your take Wakiri hihi? Na nwagithio nĩ mheshimiwa Kago Aredia. Aredia ndakena ndagitheka. Ndagithĩkĩrĩria mũno. Okay. Yes. Ndakena mũno na njuge nĩ mũndũ mũrata wakwa. Na nĩ wega tondũ kiumĩte itũra rĩmwe. Gĩthũngũri nĩ itũra rĩega. Na mũrũgamaga kũmwe. Na tũrũgamaga kũmwe. Yes. Rĩmwe tũgakumũrana hanini no tũkĩrĩ ndũgũ. Twacemania tũnyuaga gĩkombe gĩa cai. Na tũgakiuga there is nothing personal. True, yes. Wenda kuga rĩrĩa ũngĩkona Wakirumba kũrĩa wikaraga gĩthogoro igue ngui ĩgĩkũga ndũkũrie ngui ũrie mũndũ aragia mwene wa ngui ĩyo nĩkĩ na ndũngĩthiĩ kũria ngui mũndũ ũrĩa kwaria mwene ũkamwĩra kĩ rĩrona Mount Kenya kwagĩa na inegene rĩrĩ gũtiranegene oro ũguo no nginya rĩkorwo inegene rĩrĩ nĩ sponsored tũngĩroma mũndũ ũĩkaine wĩtagwo Makiberi nĩ oigaga rĩrĩa wacagũrwo andũ arĩa makũnyitĩrĩra nĩ mendagwo meherie na he mũndũ wĩtagwo Jiji Kariuki imete kuria Laikipia na Jiji ni andikite ibuku ritagwo The Illusion of Power na gitarire ibuku riwigaga ni gucokia thutha mundu gwitwo Moi akĩingĩra 1978 before 2 years before that ni kwari kindu getagwo Change the Constitution movement iria sponsoragwo ni ya kĩhika kĩa Kimani kĩhika Kimani Ndereti Njenge wa Karume na mundu gwitwo Jojo na group mari nayo na Moi Kibaki nio moigire tondu moigite Moi matirona muge muno mamwitaga the passing crowd mundu gwitwo ithe wa Jojo ni atire Jojo akĩmũria mundu uyu ni urenda tumuturastio eki thirikari akiuga nĩ amũĩ mũno koguo njuge Jojo na mũndũ gwĩtwo Jiji Kariuki na Moi atuĩka president mathiaga na ngari ĩmwe kũndũ guothe makoragwo me hamwe no ngwĩre rĩrĩa mambĩrĩirie kũbangĩrwo 1983 nĩ kwarĩrĩire commission of Jojo inquiry hĩndĩ nĩguo andũ mambĩrĩirie kũhũrwo mũno koguo ndĩrenda kuga Mount Kenya ona gwĩkwo gĩthurano no twameraga no nginya mebange na makorwo na kĩndũ gĩtagwo the bargaining
party makona kiama kiao no makirwo aca rekei tunine ciama citu rekei tuingire kiama gigwitwo gigwitwo UDA niwe kada itagwo Malala niwe secretary general wa kiama kiu ona tanu ndiramuonete weekend ya kuria yakira Mudavadi na Mudavadi no menye niwe cabinet is more or less the prime minister thirikari ya Kenya Kwanza ni aregire kuvunja kiama giake mundu gwitwo Wetangula who is the speaker of the national parliament na kenya aregire kuvunja kiama giake kia bodi Kenya no iru andu aitumeru meke atia so ukiona tari andu amangi ni noguo mambiria kuhurana tondu ndigwiciria jamba ya rurire mundu gwitwo mai na ningwira twaro magana ke twari ya mate kule Nairobi University mundu gwitwo gikambi komdekaga loha pakarats mundu gwitwo kuria magicokanĩria ũguo maracokanĩria na mũndũ gwĩtwo Rigiji kana deputy president matingĩkorwo gũtarĩ andũ maramwĩra meke atĩa tondũ nĩ marenda nĩ kũrendwo gũkorwo kwĩna haro Mount Kenya nĩgetha tondũ Wakiri nĩ twĩraga andũ ti andũ aingĩ mendete andũ a Mount Kenya kana Gĩkũyũ tondũ hingo ciothe ikorwo hard working nĩ ũronaga Israelite maharacagwo kũndũ guothe tondũ agĩkũria hard working niwe kuma rĩrĩa twagĩire na wĩyathi around 60 years ago Mount Kenya nĩ ĩkoretwo produce ta president matatu the first president the third president and the fourth president ũngĩrora in terms ya resources koguo kũrĩ andũ makenaga mũno rĩrĩa tũrarwo ũguo koguo ingĩra kwĩra andũ aitũ number one tau nĩ ũronire andũ amwe aitũ makĩhũthĩrwo nĩgetha Jubilee ninwo rĩmwe Jubilee no kono wega teithia andu taya megwitwa deputy president andu taya megwitwa kuria gugikinya miaka ĩrĩa guka koguo njuge nĩ mekwenda mohige na mathome history tondu history andu matathomaga history matimenyaga kuria moimite kuria mari na kuria marathie koguo njuge these are sponsored wars na nĩ tũkwenda na ithuĩ twĩ professionals inyuĩ mwĩ gũkũ media rekei twarĩrie andũ aitũ tondu andu acio gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩ nĩ tũkũmarikwo ta rĩu umenyere kurekwo maundu macio ni ndi kwina uhoro urario uhoro wa the bipartisan talk kwina maundu maingi muno maratwaro metha-ini ndiu kana ni uramenya kuringana na constitution ĩrĩa twahĩtũkirie no nginya tukorwo tugicenjia boundaries uhoro wa mungenda gucenjia uhoro wa wards uhoro wa constituencies uhoro wa counties riu handu itu makorwo makĩaria maundu macio ta kuria kwa muheshimiwa murata wakwa gwĩtwo Kĩng'ara ni kwina andu gũratwe kwina andu 700,000 kundu kuu Wakiri menye mundu ucio ararugamira thini wa kuria bunge ena voice imwe wathie kuria mbeca tari cia CDF cia heo tondu maheagwo almost the same amount umenye ucio mundu ucio na mundu wikuria ijara kuria kwa mundu gwitwo Ndware wina andu 20,000 na nikio riu kaunti imwe andu marathomithia ciana igathie kinya university ukaigwa ni ciathie Harvard ni ciathie mabũrũri marĩa mangĩ Oxford na mbeca no gũkũ gwitũ ndirikana ũrĩiguire kana mũciari ũroragĩirwo haha Gĩthũrai na gũtirarĩ na kĩ nĩ kũnengerwo fomu na kũnengerwo fomu ti kwĩrwo nĩ wanengerwo mbeca koguo ũrakora mwana wagĩrĩirwo gũthiĩ Mang High School wagĩrĩirwo gũthiĩ Alliance High School no athire gathukuru kahau gĩcagi tondũ nĩ kwaga kĩ koguo rĩu this is a debate Wakiri tũrĩa expect andũ arĩa macagũrirwo Mount Kenya makorwo makĩ-engage makoria nĩ constitution cigana tũngĩongerera makoria kaunti tarĩ ũngĩrora kaunti ĩno itũ ya Kiambu irorete gukinya andu milioni 3 ungicoka ta ni ndironire kinya proposal ya gutwika thini wa mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere gũgĩtuĩka kuongererwo kaunti 11 na ndiraigua mundu thini wa Mount Kenya no one proposed the county ndiwi andu itu kuria mari no tondu ni macikithanio nigetha marũe nao makona ũguo ni kwagĩrĩire so we have a big challenge ni tukwenda tucoke ũrĩa Isaia rĩga tucoke magomano ma barabara turie where the links are beating us Very good. Nĩtũrore na mathiko ma the late Mau fighter field marshal Muthoni wa Kĩrĩma na ũgakorwo tukĩũrania kana Mau fighters aya nĩ mahetwo deal njega nĩ maroretwo wega nĩ makoretwo makĩrorwo wega hamwe na family ciao ona mutumia ũyũ wĩrĩga kũhurũkio kũrĩa gwitũ Kĩnangobu mutumia wa the late Dedan Kimathi noho hau Mau nĩ tũkũnyitithania na heroes turonire mũndũ ta Eliud Kipchoge and congratulations to him ahotana kũrĩa Berlin marathon kwĩna street ĩtagwo Kipchoge street gũkũ andũ acio twamandĩka ithuĩ social media congratulations Faith Kipgegeon congratulations Eliud Kipchoge goat orocio ugathirira hau no iguaga ona mathiana kuu
magakorwo matinĩkĩte kũu tigiti matire wega minister ona ndarĩ kuo gutire na appreciate we don't really tutikiragira heroes aito and do kana ni uhoro wa heroes in other in other countries in short. Very good. Uhoro wa heroes and uhoro wa nari mo jisiragia marina mara tuna mukinya as a country, in particular ruhoge ruko gwito Mount Kenya region ni kurega ku appreciate andu aria makwire wakirumba makerwira wiyandi tondu kuri andu makuaga mundu anyitete tiri uguo akiuga turenda ithaka citu iria cioyetwo ni muberu kana ni muthungu koguo tuge Kenya kuma the first president Jomo Kenyatta ni twaregire ku appreciate andu acio kuri amwe Kenya wiguaga makwire mysterious death na tondu for some reasons and is understandable twakeheo wiyathi andu aria mathomete ni aria twetaga guts ni aria macollaborataga na muthungu na andu aria maruire wiyathi aingi ao ciana ciao na family ciao ni mariganire mutumia ta ucio rathikirwo reke tukiuga ni akiri kurika thirikari ya Moi ni ahetwo ni atuikite councillor but many of them wakirumba na ciana ciao mena marina maingi muno koguo ni tukwenda kuga ni njui ni turari na mundu witagwo Charles Wicked no rugamirire no CEO wa Heroes Kenya Heroes na ni aranjirire ni marageria gucenjia muno ni matige kuroraga riria ona maraheana ngerenwa itiganite ati maranda kuhia teti na ni turageria ku engage tondu twina national heroes aingi muno aria marwire taru ni we for many years ni gukoretwo gukiurio mutumia wa Kimari araturaga igaga ndekwenda gukua atamenyete haria muthuri wake Kimari athikirwo as we talk today tutire twamenya ni urikuigwa andu matiganite makiuga ni moi haria Kimari athikirwo but for some reasons thirikari cikoretwo ciho inya neno ya gatano matire matikirati initiative. It is very important kumenya kuria tumite as a country na tutirari uhoro wa Kimari wika turiga kwina andu matiganite tawe muthuri utwikaga worire kundu gwitwo Ethiopia witagwo mathenge tutire as a country we need to know andu aya kuria mari ciana ciao ireka atia tondu andu acio marire muimirie mutitu makorire migunda ni gwekwo hindi ria wekagwo migunda land consolidation mationire migunda matiaromiretie ciana ciao koguo is a challenge. And we also talking about the second liberation kuria andu manyitire bururi muno kurwira wiyathi wa keri andu ta kuigwa mwele andu ta Wangaru wa Mathai ni turari uhoro andu metagwa George Nyona ni mundu gwitwo Matiba mundu wari billionaire mundu wari akinya kwambata Mount Kenya mendu megwitwo Arufia andu megwitwo Wakiri tuhete gitio muno megwitwo Paul Muite ni gukwendwo thirikari kari organize andu ta Gitofu Manyara ni gurikana ngiri Australia ngiri Africa Amnesty International ndakorire bica yake andu marutite wira munene muno guku no andu acio tutima recognizeaga na ngoda kunyitirania na andu acio agweta megwitwo kinyo na andu aria maratuma Kenya menyekane thiini wa thi yothe twina andu aingi muno makoretwo tarungiria andu ta Catherine Ndereti urie kana he mundu umaririkanaga na niwe mathiaga ukaigua Kenya ni yamenyeka no agweta Eliud who are doing a wonderful job. Ona ndiwe kana kwi mutetio no mwe ungithondeka ritwa ria Kenya ria andu acio makoretwo magikatia very good ambassadors na no nyende kunyitirania icio na uria turiganirwo uhoro wa mathako wakirumba ndiwe kana niwe na nigwenda kwira andu aria maraturikiria gutire karia ina mbeca 21st century ta mathako sports he mwanake witagwo Julius Sego alalire ha YouTube aramenya gwikia javelin today is a millionaire ndiwe kana kuria kwanyu Nyandaro wa county mundu gwitwo Badilisha kuria gwitu Kiambu mundu gwitwo Matangi ndiwe kana mena plan ya guthondeka how do we get the next Julius Sego kuri andu anini maracokererio nigetha maikie javelin nie ngithoma miakira ndathomaga wathia thukuru wakora kwina javelin kwina shot put kwina discus kwina high jump kwina long jump kwina triple jump mathako maingi muno mathako marari kuria Tokyo Japan kurari wakirumba ithako ringina ringi mathako 33 ungithiorore Kenya gwitu tu participate Kenya participate mathako ta matano mostly long distance running hedio thari ku ndonaga andu aingi ma participate those that two sports ni andu akuma Russia andu akuma China andu akuma USA na andu akuma na riku host mali Japan ndoragia atumia acio ni kime ni kwagira magirite gukira atumia itu ati matingika atia no ungirite uthie thukurire wathomagira primary school uthie kuria ndathomagira gukora kugukwiro no mubira wa maguru tuthakaga mali muno kerwo second term ni matengeraga. I'm thinking tondu ni sports at the county level national level ni tukwenda ku harness
mathako ma mĩthemba yothe na ciana ciendaga kũnyitirwo harĩa ciĩ nini tondũ gũtirĩ rũhonge rũngĩhota kinya kũrehe kĩndũ gĩtagwo foreign exchange ta mathako na mathako tũranyitirĩria na kĩndũ gĩtagwo talents he mũirĩtu nĩwe mĩaka mĩingĩ mũndũ ngoigaga mũndũ mũirũ ti mũthaka ndĩrarĩ kũrĩa California na tũgĩgĩa na ma president ma Rotary tũgĩikara na mũndũ wĩtagwo Lupita Nyong'o mũirĩtu ũcio nĩ mũirũ ta nyũngũ and he's a millionaire in dollars ũreciria nĩ andũ aigana mena talent kũ the 47 counties ni atia tureka mwe media tuike tu professionals the county government national government to identify andũ arĩa mena talents kana ni modeling kana ni acting kana ni music kana ni poetry andũ acio kũguo tũroiga na nikĩo maandĩko maratwĩra wĩra nĩ mũingĩ there is a lot of work but few laborers nyitĩrĩra hau tondũ nĩ tũkũrũgia ithaa tũcokererie na kũrĩkĩrĩria na wakiri ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ I&M on the go app. Twĩrwo atĩ mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano ya ũnyamũ Mĩiri Nyĩrĩ kũrekererio nĩ igoti. Cikaro cia mbunge ya Senate kiumia gĩkĩ iratabanĩrio kaunti-inĩ ya Turukana. Senate othe kai Kenya nĩ ĩrĩ mbeca maga Kenya by the way nĩ kũyugithia tũyugithagia atĩ maica nĩ maritũ. Senators othe me Turukana magatiga mahinga gũkũ. Wanjiko ni ogirwo thakame muno. Kenya bia tu na cio. Mosquito kanyuro thakame. Ate? Ha no ndo mwana gutaha mae fara gathi gwitirira iria-ini. Super draw. Yes, ihinya star 675 hash ucokio rumirira makinya ucagure super draw ucokio thaka na gatagatĩ ka 20 wihotanire thĩinĩ wa super draw. Turoge itha tucokererie na wakiri Dan haha thaa thita na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans ni yetu sote mũndũ wa Ngai wĩtambũrũkie. Amaitwa makwa nĩ James Gĩtonga wa Kariuki na ndathomeire kothi ya ũtwarithia wa bodaboda kũrĩa branch ya Limuru Petans Driving School. Ũteithĩkĩte atĩa? Na kothi ĩno nĩ ĩhotithĩtie kwĩrũgamĩrĩra maica-inĩ makwa ona hamwe na gũthomithia ciana. He kaũndũ kwenda kuongerera? Kwĩ Petans nĩ ngatho mũno tondũ wa kũnyitĩrĩra ona kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩakwa Ngai mwaro mũrathima. Petans ni yetu sote. Tusherere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Olkalau, Nyahururu, Nyeri, Karati na Kerugoya, Mwea, Embu, Chuka, Maua. Thimone 0721328383. Petans ni yetu sote. Ithano finya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Wako na nia ya kuintroduce mswada ya kufanya ati president anaweza kuwa na limitless terms akae mpaka maisha yake yote. Wananchi mnakubali hiyo? Nataka asikie, aenda mwambie. Tafadhali enda ambia rais, watu wanasema hawa watu waache kupiga makelele. Kuna kitu nasoma kutoka kwenu kila siku. Maneno ya kuheshimiana, bila kulimana, bila kuchimbana. Uigĩrĩrĩku no shaba. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano ya ũnyamũ kũrĩa Mĩiri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrekererio nĩ igoti na cikaro cia mbunge ya Senate kiumia gĩkĩ iratabanio kũrĩa kaunti-inĩ ya Turukana. Irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Igoti rĩa Nyĩrĩ nĩ rĩrekereirie ũmwe wa ekwĩrwo maigana ũna arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũtumia woragirwo na njĩra ya ũnyamũ thutha wa kũng'eo ngingo ngero ĩrĩa yatabanirio mwena wa Mĩiri mũkũrwe-inĩ. Mwĩrĩ wa mũtumia ũcio wathikirwo ũtarĩ na kĩongo na kũrĩa ũthuthuria wa gũkũra na tabania ya gĩko kĩa magigi ũthiĩte na mbere gũkinyanĩrio nĩ maabitha a DCI. Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a, mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Rware, atũhũngagĩra mothe marakunũka mwena ũcio na rĩu tũkũhũgũra mĩtambo ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Na gĩcũkĩ itua rĩa kũrekererio kwa mwĩkũĩrwo ũcio rĩkinyanĩirio igoti nĩ igoti na mĩthingi ĩrĩkũ? Nĩ ngatho cia mwanya ũtauga kĩrĩkia gũkiuga ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma igoti-inĩ rĩa mũkũrũ-inĩ kũrĩa tũkĩrokire gũkĩamba hema tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na cira wa mũtumia ũrĩa ũĩkaine ta Julia Muthoni Ngũnjiri kuma itũra rĩa Mĩiri gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa mũkũrũ-inĩ na kũrĩa akĩrĩkirie gũkorwo akĩũragwo kũrĩ tarĩki 10 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ na kĩongo gĩake gĩgĩcoka gwĩthio nakĩo kũrĩa acokire gũthikwo atarĩ na kĩongo. No gũkinyanĩria na thaa ici atĩ igoti
nĩ rĩathana mwĩkũĩrwo ũrĩa ũmwe ũrĩa ũranyitĩtwo gũkorwo akĩrekererio na nĩngĩkĩrĩ na wakiri wa mwĩkũĩrwo ũcio hindi akenda akĩnjire woni wake nĩ ũrĩkũ kana nĩ akena nĩ mwĩkũĩrwo gũkorwo akĩrekererio. Njĩtagwo Wakiri Mburu Machua kuma Nyĩrĩ, nĩ ndĩ ndĩrarũgamĩrĩra mwĩkũĩrwo ũcio na igoti nĩ rĩeka wega nĩ kũmũrekia tondũ ũthuthuria ũrĩa ũrekirwo thutha wa thikũ ta 5 kana 3 ũguo nĩ kũronekire no akorwo atarĩ ũmwe wa arĩa mekire gĩko kĩu gĩa gũtinia mũtumia ũcio kĩongo, tondũ no kũgwetwo agwetetwo nĩ mũndũ ũngĩ ũnyitĩtwo ceceni ya Narumoro, na rĩu ũthuthuria nĩ ũronekire atĩ nĩ gũkwendwo kũrũmĩrĩrwo mũno kũmenyeke kana nĩwe kana tiwe. Rĩu ũmũthĩ nĩ akĩrekio na gwagĩtuĩka athiĩ na mbere na gũteithĩrĩria DCI ũthuthuria-inĩ nginya rĩrĩa gũkamenyekana kana nĩwe kana tiwe kana nĩ atĩa gwathire hĩndĩ ĩyo. No nĩ ndagĩkena mũno tondũ nĩ akĩrekio tondũ according to me ndararĩ ũmwe wa arĩa mekĩte gĩko kĩu. Aya thengiũ mũno. Oroho igoti nĩ rĩarĩkia gũkorwo rĩgĩathana mũndũ ũyũ aheo ũgitĩri wa kũigana kuma gũkũ nginyanagia kũrĩa aragĩikaraga mwena wa Mũkũrũ-inĩ, oro ũndũ ũmwe kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ nginyanagia kaunti ya Nyandarua kũrĩa gĩkoretwo akiumĩte. Ngĩgĩcokia mwena wa studio handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma nja wa igoti rĩa Mũkũrũ-inĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Ngatho cia mwanya Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a nĩ gũtũhinyĩria icio kuma mwena ũcio wa Mũkũrũ-inĩ. Na ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũmwe wa maũndũ ngũrani marĩa mekũheo mweke wa mbere hĩndĩ ya cikaro cia bunge ya Senate iria itanyĩtwo gũtabanio kaunti-inĩ ya Turkana kiumia gĩkĩ. Maseneta marauga ona gũtuĩka atongoria na makĩria MCAs mwena ũcio nĩ mekũheo mweke wa kũmũrĩka maũndũ makonainie na ũtongoria, makambĩrĩria na gwĩkĩrĩra ndereti ciĩgiĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire aikari a Turkana ĩrĩa nĩ hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri, gwata wagi wa maĩ. Ici nĩ cikaro cia gatatũ gũtabanio nja ya kaunti ya Nairobi kuma mwaka wa 2018. Tũtige na icio. Mũtaratara wa watho wa kũramata rũhonge rwa ũkui wa nduthi cia bodaboda no ũthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene. Atwarithia a nduthi icio cia bodaboda makiuga ũkui ũcio no ũthiĩte na mbere na gũthingithio na gĩkĩro kĩnene kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Richard Mugo nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kũringana na mũtaratara ũyũ wa watho, mũtwarithia wa bodaboda ndabatiĩ gũkĩria mũthii ũmwe ona kana gũkua mũrigo ũkĩrĩtie kiro 50. Atwarithia ma bodaboda makiuga mũtaratara ũyũ rongorerie kũnina kaimana rũhonge rũrũ kuona rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte kuma rĩrĩa thogora wa maguta wongererwe gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ. Marigo gwacĩ tũkĩretha thoko ya kagio tũkuaga na bikibiki kũrĩa mĩgũnda-inĩ tũkaretha gũkagio. Rĩu twagĩrwo tũgakue marigo maingĩ nĩ ũkuona ona andũ macio mangarĩne mekũbũta tondũ matebota kuingira kule thĩinĩ kule bikibiki cingira thĩinĩ ikoya ngwacĩ cienjo na marigo ikareta. Maũndũ acio nĩ matige nĩ ũndũ te bikibiki aragaramia kana mũndũ bikibiki ĩno yathoka no nĩ ngathiĩ ngaranji spare no ũrigire goro maguta no gumena goro mũndũ wa bikibiki akũrĩra tondũ warĩbia mũndũ customer ũmwe okorwo we bandũ kũthiana 200 na andũ acio nĩ moka ma combine maruta 150 macini 300 nona na mũndũ ndarenda kũruta 200 arenda kũruta 150 nona we nĩ ũrathiĩ athara ũkona kabosa ũkona rĩu nĩkĩo ũrona tũkĩbũta bai nĩkĩo rigo nginya maũndũ ma wici marambĩrĩria gũkũ kona rĩu ngigwa kuona nĩ kuiro wange nĩ maria mbũri yange nĩ maria ngũkũ nona nĩ tũmaũndũ ta tũu ũguo. Maugĩte thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcũrania ũrĩa mathogora ma maguta mekũgwa ithenyanĩ rĩa gũkathĩka mawatho ma kũmabinyĩrĩria makĩria. Kwanza mũno maguta mambe mamenye ũboro wa maguta nĩgetha okorwo maguta nĩ megũkorwo magwa kĩrĩa mũndũ arĩonaga nĩ kũbota gũbindi family yake. Tarĩu ira ithuĩ tũkongomete ũguo tondũ gũtirĩ kĩndũ thũkũmĩte kuma kĩroko. Kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũteanĩrio ta ũrĩa twateanĩirio ũndũ wa unduma tondũ matiratũtwarithia wega. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũratũbinyĩrĩria ithuĩ twĩ wana bodaboda na nĩwona ũrĩa maica me igũrũ. Thaa ici maguta nĩũrona me 215 coka njĩre ũcoke ataĩ wagae kũthũkũma wagae gũkua customer rĩu nĩwona rĩu bena gathĩna. Gũkũ makĩongerera kuga atĩ ciĩranĩro iria merĩirwo hĩndĩ ya kampeini cia kũrũmbũiya rũhonge rũrũ nĩ ciariganĩre kuona nyingĩ ciacio itirĩ ciakinyanĩra. Hĩndĩ ya kampeini matwĩraga atĩrĩrĩ thirikari ĩno ingĩra nĩ akarona na ritho rĩa tha. Twathuĩ twa mwananchi wa kawaida andũ arĩa mekorwo magĩbaindĩka nĩ andũ ma ngari tondũ ngari nĩkũbota gũkua mĩrigo mĩingĩ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Mateta makaya ona mang'ũrĩ ma mũingĩ mamũrĩkagwo nĩ Kameme nĩ amu gũtirĩ kayũ ka mũingĩ tiga Kameme njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco.
Gekeno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Moikari wa Ndereti na matora maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshimanie na team Shanjamoka. Na oho kudio rwimbo ni Samido. Rwimbo rũrũ nĩ ta ibuku, raitũ nĩ mũmbi. Kairĩtu gakwa waneneha, waitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri. Nĩ gatano gaka. Emwe kwa emwe kuma Ndereti Market. Tumagaretio ni Joy Millers ade maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana kavagara. Ni ukeyumeria turuge shafashi na ngima. Tushoke turianire. Kayo kamoige kameme. Thank you so much. Goko ni kwa kameme ka mwingine gatho muno Dan Soso ni agucokereria wona cianda wega tha mugwanja. Tukutiriha na Wakiri Mburu Machua tukirora maria makoretwo magikunuka na marani ndi gukorwo makiaddress watho na nijetagwo Baby Top na nigetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. He mutumia etagwo Wakairu Penina ni agarakuthikiriria kundu gwetagwo Bahati. Nimesalimika sana. Bahati ya Naikuru kana na guko Nairobi. Ya Nairobi. Ya Nairobi na ndi mwira ni twendaga gugathi gucanjamukira kuu kwao. Ni agutwira ni hatungithie. Turenda guthi Jogoo Road. Jogoo Road kwa sana kwega ugethi haria Bamari. Bama turaga parking. Bama ru tu na tutingihinga Jogoo Road barabara yo. No ne tukorwo ru turari ne tugubanga uguo haria tungirugama hau Bama. Nigetha riu maundu makorwo mesa wa tukorwo twagithie na kuria mwena wa Jogoo Road. Matigagicokie muno na riu tugicokereria na Wakiri ni wega gukwira ati turenda ugikorwo ugithikiriria kameme hagira gakima gaku ka mutu wa kavagara. Na ni turagutuga na mbiru igiri ya Friday na yo muthi acio ni andu eri turamanegera mbiru ngima mzima ndamatugire no nake mzima uguo niguo kihiana mutu wa kavagara mutu wa ngima kuma kwa Joy Millers na ni ngima njega white. No gimeo. It's milk white. Milk white. Yes. You know milk actually pearl milk. Kedo takio todo mwe iria nire ithiaga uguo ri kagaca. Ona mionaga uguo ngimeo yahia imetha-ini uguo ukahuta. Na ni ngima njega muno riria ukwenda kuria gakima. Uria umepa. Gakima karakuongerera vitamins mwiri waku. Ukagia na mahanjam. Gatheru. Ugima ne ya mutu wa kavagara ni ukwenda gutuga na mbiru hiyo ni urite ngima ya mutu wa kavagara ugurite kuragurire ku ngima hiyo ona washafashi wara hawe uragurire ku akoro uragurire ABC ugatuma kuri 20014 wajete na kuri uragurire wiku ngima hiyo kana ngano hiyo muratwaranirie ate karugendo kau na ni gukorwo ngigutuga na bill kana bill ngima andwere kuri 20014 na githia utiega hapo tuko sorted. Nitugucokereria Wakiri. No tuthiete wega. Tuthiete wega muno. Na nitwakorwo twaria uhoro wa gutugiria sports na maundu matiganite. Nigukoretwo kwina debate ya gukorwo ya establishment ya IBC. Ndio kana ni gicereirwo kana ni rekururia muno how to go about it tugithie gutiriha. Very good na nwagirio ni mutumia wa mwanya muno etagwo Wanjiru wake mwaki wa kuma kuria Gathanji. Ndagithika Wanjiru wake mwaki. Na occasion nene muno ya environment kwena arathondeka kindu etagwo model farm, uhoro wa organic farming, uhoro wa miti kuriria koguo ni akugiria muno na President Jeremy ni aroiga wa kuma RC Juja aroiga ni arenda muno uke waririe kirabu kiu nigetha andu maigue maundu ma communication na Wakiri wakahu aroiga ni akena muno ndajarie gikuyu kana makanjira jarie githungu ni andu athomu ni maundu mothe aroiga no arie ni aroiga ni akugeiria muno na no ende uke ruga iria ukenda kwaria wakahunia aroiga ni akenire muno ni kuhostwa kiugo uria nduraga njugaga kameme management mekwenda rimwe magagutwaraga TV ni andu makona nyararie no ya gikuyu riu gukuhithaga guku ni mareka a lot of damage ni marajokia backwards kande gwetwo Peter Wangui ngukoige ugeithio muirori wa kuria gwito Komodai na muirori wa Ngarari gagire ndukwenda kiriganagirwo ori horo wa IBC na ni tukwenda tuge Wakiri bururi
kuri othukiire ni ati tutire twagea na IBC iria kana electoral commission iria yokete 1987 after nyamu twetaga IPPG iria gwatuikire okia magikaruta andu maiganona na ni ui Kibaki oka ni acenjirie gwituika ningi niwe wacagurire kim ni tukoretwo na drama nene muno na kirona gutukoragwo kinya na post election violence ni gukorwo ati tutire twagia na IBC guturastwo ni miena yeri now as we talk now ona limo na drama andu amwe wa Kenya Kwanza na Azimio tuikarire we in a danger zone no tugie na constitutional crisis tondu tariu constitution tutire na tagu kugigia kaundu gutuike ni gukwendwo and God forbid tagu gutuika president dariho na deputy president umenye gutire na IBC ni yagirwo kore gikiria githurano kuko ona tagu kuri andu maikarire ititiganite makuire na constituency ciao na ward ciao itingi kugithurano ndu wake tutire na IBC kuko ni turoiga ni njui ni kindu kimwe kina discuss ni committee no ni mekwendwo matiki horo very seriously ni tuigo horo wa gucenjia boundaries na gucenjia boundaries ni turoiga gwi kundu kumwe kwa hinyiriirio muno na kiria kingi tuteithia ni kindu gitagwo boundaries iracenjio na constitution yugite no mucenjie boundaries between 8 and 12 years 12 years igathira mweri wena next year koguo kuma again kuma April next year tugirwo korwo kwina IBC ya gukorwo kieria uhoro wa boundaries igucenjio cia wards cia mundu gwitwo cia constituencies and of course counties. But the bigger debate for me wakirubani issue ya counties I'm getting worried fuluri utu witaga that world country ko ni kuruta ina besha ni gwiraga na nturaga Kenya nsa ugiri kuri America is a superpower America mena iliogeta county kana masitaga states 50 na niwe budget yao Kenya a that world country 247 counties na tuna national government ni munide ciragia ciana citu na ciana citu ni koragia ni kitu anyuite tugithondeka constitution ino I need debate ya twiruko tukeria tondu besha ciothe ucirari gwi kindu gitagwo recurrent expenditure ni kuriha mishara handu haguri kwi development so related igwa do soba ni mudi kumenya house over the yard makeria tuongere counties I get shocked to the debate which we should be having as a country ni ura tuginyihia kaunti citu takorwo twina kaunti uria twakoragwo the former provinces twaina inyanya tuthie tutinie Rift Valley tondu yake ni nene muno na kindu gitwo no list ni ikoro ci 10 umenye ni twanyihia magavana tondu menye gavana ro kana thirikari yake ina andu aingi muno ongorwo ni twanyihia magavana kuma 47 moke magavana 10 senators ni twamanyihia moka 10 women rep ni twamanyihia moka 10 so I think the bigger debate ni kwenda kuyuria twi bururi uyu ni tukwata go sustain oguo turoiga thirikari thie kinenehega nurigwa wage bill nurigwa horo wa maruni maria tukombete mamwe matirarihika gura tuka Kenya irorete gutuika bankrupt but you still find people who are sober makiuga gwitu ni tukwenda county guku ni tukwenda county so this is a bigger discussion na direciria na kungerema kunyihia reke ituikane na icio twina cio fata ni tumenye ogoro kia buku na andu aingi na Nairobi kwina andu aingi na Ikuru kwina andu aingi ni atia mangeheo some more resources not tuokira we wakoma warota kuiga ni tukwenda tuheo county so the of course the issue ni tuokira andu ya mahetu matura state uhoro wa bipartisan talk makoro me serious mena a lot of drama ukaigwo muthi umaro igona tumenye mamenye bururi onogwa andu ni moimire farafara tiate kuna andu ni akenu koguo ni tukumera mateki horo seriously andu na mamacagurire mundu gwitwo President Ruto na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga reke mateki horo cio seriously tukithii gutiriha Wakiri Mbugua uria twari nake muthenya wa Jumatatu ni ugaga horo wa thirikari uria huthagira mbeca na riu twathomerwo mohoro na nikio tugutiriha no horo cio ciegie cikaro cia bunge ya Senate kiumia giki igutabanĩrio kuria mwena wa Turkana County na wacoka wagitwirwo ria Mwanjiku akimiritwo we can feel the pinch ndiwe ugutiria na gukiuga atia Wakiri njugaga mambo ni matatu number 1 ni tukurikoya tukona kindu gitagwo structural civic education nigetha andu aitu mamenye andu aria mekuhota gucagura number 2 ni tukorwo na kindu gitagwo intentional and structured economic empowerment programs nigetha andu aitu magicagura andu magatiga kuguragwo na number 3 ni tukwenda tugie na andu tawe
mwitikire kurugama nigetha we want serious people who are elected tutagwo igwa ngano icio reigwa ati ta senator le maliete turukana ungigwa tari gukoro ni ndireciria ngikurenga ndireciria kurugamaga atongoriaga maingira tunyumba tu anga nikuo magurukagira ya kuhihiaga na mambere ndirakwira andu aingi Kenya andu ariega matietikagira kurugama tondu wa kirumbu iganda kurugama kuria gwitu Nyandarua ni ngwikirio ndoro ni gwika atia tukareke andu mundu oima na kuu tondu na mbeca ni ekatia ndirathoma ibuku ritagwo Why Nations Fail na kindu kimwe maruiga ni kaliba ya andu aria macaguraga koguo tukoiga korwo andu no meke civic education nigetha ukamenya mundu uria uracagura ati muraikara mukandibite mukoiga gathemba no hote gutuika MP witu no tuike MCA witu then tukorwo andu magie na economic tariu duka makaga 60 years after independence kahua garekirwo rori twatua kuria gwitu githunguri gagakinya Mombatha gagekirwo meri gagathiĩ Njĩrĩmani matikũragia kĩhũna kĩmwe gagicoka gũkũ ri harĩa hanyu Java gatingĩgũrĩka gĩkombe kĩmwe nĩ ciringi 600 700 na twĩna andũ maprofesa mekĩte agri business koguo tũrĩga korwo andũ no magie mbeca tondũ the problem ti andũ acio ni andu aria mamacaguraga they need to be empowered nigetha macagure andu mena mutwe mwega tutingikena wa kirumbo na igua umuri ukima kuri andu makoragwo mekirite nguo briefcase ni magikinya magacoka ukaigua me mabũrũri mothe na ni mbeca cia Wanjikũ irahuthika ona including the president or the president ona kerigu guku maita maingĩ akoragwo na nja gukira gukorwo ekundu kuriku nikio kuragire na kindu gitagwo kwina online. That's why technology is improving. Wakiruba ni maundu manini muno tutangihota tariu na ndocio maletwo senators ni mangihotire gukorwo me bunge ya Turukana me guku Nairobi matekuga ati no nginya mahice ndege mari maheo nyamu ciitagwo per diem. So tuge bururi uyu twina thina na bururi uyu kuri andu wakiruba manararira kuri andu marakuwa ni ng'aragu kwina ciana cihititwo mathukuru mabata muno itangihota guthie wakirumba kuri andu arwaru matangihota guthie thibitari tondu mathie ku thibitari iria ciikuria kaunti ko maraheo panado koguo no nginya tucoke magomano barabara turie how do we move from forward as a country to tuna mathina maingi muno no nie mathina maingi ni andu aria macagurirwo na kono tuhote ku empower andu itu ni undu wa civic education to my empower na kindu gitagwo economic empowerment na wandu ariega tugerie kumaringiriria mungigwa kwi mundu mwega ngono no igua kuria gwa chief gathemba kwi mundu mwega akagirwo kwamuka akirwo ni kwenda utuike gavana kundu kuriku waigua ni mundu mwega ni MP ni kairuta gaka no katuike MCA ni karugame geke atia tondu riu twina thina wa andu mikora ukaigua mundu ucio ritwa riake riari report ni ya Goldenberg uhoro wa ngoro leasing ukaigua NYS 1 and 2 ukaigua mundu ucio ndungu report on land grabbing ye hau no mundu ucio ni muruiga gatuike gavana kamurorere ki ndikani kudio ni kauti kudirigure moiga andu moiga ati ni muici no ni muici witu when we have that culture no nginya tugena kindu gitagwo paradigm shift tondu kwiragwo madness is doing the same thing all the times and expecting different results kana kuguruka ni gutura twikaga maundu na njira imwe no turenda ki moimirira mena ki menotiganu. Wow, tugukinyi hau. Thank you very much. Tugukinya hau Wakiri, tuhe namba ciaku cia thimu Wakiri Mburu wa Machua. Kwenda kuheana namba na tuigire Wakirumba andu aria mena ciuria itiganite ni moke matukole mahota guturia ni uru muno Wakirumba onage maratari guka wanyu agurite kana baba wanyu monaga hau na hirio ni migunda ya mamilioni ni ninde guku kwa asset guku kwa indo recovery unit kwina indo cia makiria ma billion 200 ni ndiroigire tari kuria gwakwa ni tuli na timu ya surveyors tuna timu ya private investigators tuna timu nigetho ngoro ni maundu matarenda ndagurigoti ni ukahota gwika atia twina andu metagwo formal land registrars koguo twikuria Ruiru twikaria Kiambu haria professional center na namba ya kugenda kuhurira na ndugire uriro kuhurira utuku tondu wahota gukihurira utuku Wakirumba witu urukie mucii no igwa ni tuhendaga gukorwo tukiprovide mucii ta guko njugora ndio kana ciui ni ciratuma kinya andu meke divorce ni twariti haha koguo ngihurira muthenya ungi ona ndiranyita rimwe muthenya ndigotini no uhote kundumira ka message ni 0722 87 0722879409 namba ya Wakiri ni 0722 879409 0722879409. God bless you Wakili. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Na Ngai akurathime no gukorwo na kiumia kiega Ngai enda ni join tugacemane muthenya wa Tuesday next week. Monday next week. Monday next week na itakuwa nadhani mwezi mpya. Koguo ukejeri mweri wega tugacemane muthenya wa Jumatatu. Very good. Na Wanjiru kuria UK no arakugeithia. Thank you. Ya kuiga uriri UK. Yes. Umwaririe ndagega kanyamu mungirianira. Asante. Thank you. Ni turacokereria na ithaa-ini riri
tukorwo twina Pastor Beth Wachege koguo ndugathenge maundu